Kenya o ta mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩ ihenya-inĩ rĩa gwethana na njanjo ya COVID-19, ũndũ ũrĩa ũramageta hinya gũkĩringithanio na mabũrũri marĩa mangĩ marĩ na icoka cia mbeca. Gũgĩkinyĩria rĩu mweri-inĩ wa kana, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika CDC rwatanyĩte andũ mirioni 90 nĩ megũkorwo mathecetwo njanjo ya COVID-19, no mũgarũ na matanya mao andũ mirioni 36 nĩo mamundĩtwo njanjo ĩyo. CDC ĩkiuga mabũrũri gũtharana njanjo nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene amu gũtirĩ bũrũri ũtarenda njanjo. Of the vaccines that we have received on the continent, we have vaccinated just about 60% of the vaccines that we have received. Mabũrũri mamwe ta Kenya itĩna-inĩ rĩa mbere mamũkĩrire njanjo mũthemba wa AstraZeneca kuma India. Thutha ũcio India ĩkĩrũgamia gũtwara njanjo ĩyo nja wa bũrũri ũcio. Riboti cia COVID-19 ciambia kwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mabũrũri maingĩ ya Afrika magĩthũa ciongo makĩyũria njanjo ĩyo ĩkuma kũ. Itua rĩa India rĩtigĩte mabũrũri maingĩ o ta maĩ me irũtũ-inĩ na makambĩrĩria kũhara njanjo ingĩ cia COVID-19 na marĩ iharĩro-inĩ. CDC hamwe na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika nĩ mekĩranĩire ngirimiti na kambuni ĩrĩa ĩrathondeka njanjo mũthemba wa Johnson and Johnson bũrũri-inĩ wa South Africa na kuongerera njanjo ingĩ mirioni 400. We are working extremely hard to try and get those vaccines onto the continent. Ona thengia wa India kũrũgamia ũheani wa njanjo mabũrũri-inĩ mangĩ, rũhonge rwa ũgayania wa njanjo wa Afrika nĩruo COVAX kũratuĩka rũtingĩhota kũhũnia Afrika na njanjo gĩcunjĩ kĩa 100%, na ũguo hararĩ na bata wa gwetha njanjo ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩmamundwo o ta ũrĩa kũngĩhoteka. COVAX, their estimation is that they will be able to cover 20% of the African population. The Africa CDC and the Africa Union, we buy what is available out there. Work very closely with COVAX. I mean, since the first doses were agreed that COVAX will get those doses and start with the vaccination program, that close coordination and partnership with COVAX is very important for us. So we didn't drop the deal. Ona thĩ ĩkorirwo maitho nĩ mũrimũ wa COVID-19 na mabũrũri marĩ ihenya-inĩ rĩa gũthondeka njanjo, kũrĩ na mabũrũri marerĩkana nĩ mararegana indo imwe cia gũthondeka njanjo na ũguo kũhotomia na gũkururia mĩhang'o ya ũthondeki ũcio. Any country that is going to interrupt the availability of raw materials or is going to interfere with manufacture of the vaccine or is going to interfere with availability of the vaccines on the international market is not doing something good for public health. And secondly, is that there is always tomorrow. No na kũrĩ na kamwene ka mwĩhoko ga kwamũkĩra njanjo ya Johnson and Johnson kũratuĩka ndĩngĩoneka mbere ya mweri wa gatandatũ, na ũguo ũheani wa njanjo makĩria kũrĩ arĩa matanyĩtwo kũmundwo rĩa kerĩ mweri-inĩ wa gatano. No gweterera mwĩhoko ũrĩ bũrũri wa India nĩ ũgũkorwo wericũkwo na ũcenjie mũrũgamo waguo wa kwaga kũheana njanjo nja ya bũrũri ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.